tukiingira haria hetagwo ha gutiriha rucini rwa umuthi njamba ya wira turathie ta tugutiriha hihi twambe ta tukuruga ndarama ndagitari Kumantha ungiringiriria andu atia we Njenga ni twanaria maundu maya ati andu makitoni arwaru ri urakora thina uria urathuka makiria tondu mundu uria erirwo ati ni akumuteithiriria hari thina uria inaguo za quack na ati maihurite kuo gutiri mundu Njenga utaruga ni mutarani anga ehe ni njika counseling ehe ni njika na kuringana uria watwira ndona ndagitari Dr. Njenga riu agatuika Dr. Njenga na kathabari kanene muno egothi muno ukuringiriria andu atia gwetha kihonia kuri andu aria magirire Dr. Kumantha ucio uria tungiuga ni ati andu ni metangacaga makauga na ndagitari cia kienyenji amwe mauga mathondekaga mirimu 40 na makandika kinamba bau wekira ati kiara Njenga magana mana ikauma mirimu ikauma na ikathondekwa riu kwi andu metangacaga makauga uria magwika no andu aria mathiete kithomo kia ndagitari ki uria ndagitari agirirwo ni gwika cietagwo ethics ona kwi mumo nyunyagwa ni mandagitari gwitagwa Hippocratic Oath ndukathie ati ugitangacaga nie na ndagitari number 1 ni thondeka mirimu ni yonthe kathi ona tutietikiritiwe gwitangaca ona tutiagirwo ni gwikira ge sign board kiria kinene gia kuga baya na ndagitari bau twikagira kanyamu kanini ga kuonania baria ofisi ya ndagitari ukoragwo iri riu tuge ciiko cia mundu nicio cionanagia tondu wi ndagitari ringi no thondekete andu na makegua wega riu ningiuga ukienda kuroria ndagitari geria gutwiria rekondi ya mundu ucio wigue kana kwi mundu ramumenya na kana athondeka andu na magatetheka no geka utwiria tocio muno andu maratwiria muno matuko mama wana taruo kathie kwi Uber irore igwa taxi watwarithia mundu ukithiria round ugicokia wega ni marabewa max koguo atakuroria ukithira mundu ria wena max ukiona mundu ni ndereva mwega na ni agukinya kuria ukwenda riu twoguana arigitani healthy professionals nigetha kuria rekondi ya mundu wigue ni ecikene ndugae kuthie kundu utakumenya ati indio no radite the wrong hands na withire ringi no anyita ndagitari uria wangirire varia va marakara kwi kindu tugaga judgmental ati ugatwira mundu akwira kaundu ugoga mundu ndamendete wana mbere akaria nugire mundu ndamendete na ringi ukigwa no arakara makiria tondu uramenya mundu kaundu karia niko arathie mbere nako ukarakara nivo nirauga ringi nwega muno mundu emenye na wakorwo wina kathina takuka marakara ukona psychologist ni agugwika a personality test ina kwire your weak point, your strong points, your temperament uria wocaga maundu na kumenyithie bio mundu wa marakara koguo nyivanyithia marakara anxiety no guka omweke kwa nionekaga ugikwa personality test no onekaga we ukinyaga vandu kanini kaumira ukagia wasiwasi riu nigetha ana umenye wasiwasi ugicaga twa kawai ni ka weakness winako riu tungiuga ungena mutaaramu akawaida wina kathina ni agukuonia uria uvana nigetha umenyage tumaundu tutu wikaga no urathie kiwango no uravituka kiwango kiria gikwendekana wimenye we mwenyewe wana mbere ukaga uria nike wina thina nike uramvitiria no korwo we niwe wina thina asa ni gitagathago ni guikara we muhagaigu wina wasiwasi kuria kwiganira na kwigua nduramenya uria ukwenda gwika ni takwo uritire ru nduramenya ni wikau kana ni wikau ugakorwo vuga takati yes tukirikireria mundu gutwo ndagitari Margaret treatment ya mirimo ya meciria arauga ni very expensive na andu ni metigagira guthie Mathare akauga mental health facility treatment yaguo na hihi kwi aria me mucie maratwirorera
taru he umwe rauga haha, wow, I have known my problem kwenye iko is lack of sleep, juu hata nikiamka kwanza nikae chini nipumzike. Please atarania acio mokage kaingĩ. Rĩrĩa kwĩ andũ me mũciĩ na marona mũndũ ena tũmĩtugo funny, treatment ya mĩrimũ ĩno ya meciria, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩerwo thiĩ hera haha, kaigua mũndũ nĩauga na niĩ no ndĩite, akerwo na mũtĩ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ndũgathi mũkorobea-inĩ, thiĩ hana. Andũ matirateithia. Gũteithia atĩa nĩguo nginya arĩa me mĩciĩ mahote gũteithia arĩa mena mĩrimũ ĩno ya meciria? Thengio harĩ ũcio woria kĩũria kĩu tondũ nĩ kĩũria kĩega. Wa mbere njoyo mũhiano ũcio wauga, ũngĩkaigua mũndũ akiuga nĩ ngwĩita, kana wĩigue mũndũ aria auge atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ gũkuona gũtirĩ mũndũ ũnyendete, nĩ njũĩ na mũtingĩciragia ona ingĩkorwo itarĩ ho, gũtirĩ mũndũ angĩkorwo ena thĩna. Icio nĩ mũndũ wĩna ndariri cia kwenda kwĩruta mwĩrĩ muoyo. Please mũtikana take ũndũ ũcio lightly. Ĩyo mũgũkuĩ o ũguo raithi atĩ mũtirawĩkĩrĩra hinya. Mũndũ ũcio no akorwo ena depression, kana mũndũ ũcio no akorwo ena ũndũ ũramũgia biũ. Na rĩrĩa uga ũguo andũ a bamĩrĩ mamwĩrwo na mũtigathiĩ mũtĩ ũyũ thiĩ ũrĩa-rĩ, nĩ kuona a confirm atĩrĩrĩ ona gũtirĩ mũndũ wĩna bata nani, na mũndũ ũcio no eite. Tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe suicide-rĩ tũkũmũ-treat with seriousness, na mũndũ wothe suicide ũngĩkorwo bamĩrĩ-inĩ kana mũndũ ũraigua akiuga ũguo-rĩ, the first thing, kana ũkwamba kuona psychologist mbere nĩwe wĩ hakuhĩ, kana nĩ psychiatrist. Mũndũ suicide ndaigagwo nyũmba, tondũ tũtiũĩ ũrĩa arĩka. No he bata angĩũka gwitũ gwĩ psychologist kana gwĩ psychiatrist-rĩ, mũndũ ona nĩekaga suicide assessment. Rĩu nĩ ũkũria mũndũ kĩũria, ũkwendaga kwĩyũraga atĩa, nĩ ndawa kana nĩ kĩĩ. O ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkĩraga tikitiki akiugaga ngwendaga gwĩka ũũ na ũũ, ũguo thiaga confirmaga mũndũ ũcio uma very serious na no engĩrutire mwĩrĩ. Treatment ya mĩrimũ ya meciria-rĩ, toguo ndagĩtarĩ auga-rĩ, no ĩthi mweri ũmwe, no ĩthi mĩeri ĩtatũ, no ĩthi mĩeri ĩtandatũ, na no ĩthi mĩaka. Treatment Kenya ũmũthĩ-rĩ, mũrimũ wothe-rĩ nĩ expensive. Gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ expensive gũ-treat. No njũragia bamĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũhũthũ? Mwenjika kamwe mũcarie mwĩtane harambĩ muone mbeca cia gũtwara mũndũ wanyu thibitarĩ, kana nĩ mũikare na mũndũ mũrimũ ũgĩthiĩ ũkĩhaga. Na ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ ũkĩhaga-rĩ, noguo treatment ĩgũkorwo ĩna goro. Ũngĩkorwo wĩ mũciĩ-inĩ let's say nĩ nakũu icagi-inĩ-rĩ, anjĩrĩria na ka dispensary kana ka health center karĩa ke hau hanyu ga thirikari. Wathi kũu nĩ ũkũheo referral ũthiĩ thibitarĩ ya thirikari. Ũmũthĩ level 5 ciothe-rĩ, thibitarĩ iria level 5-rĩ, gũtirĩ thibitarĩ level 5 ũtagũkora psychiatrist, kana waga psychiatrist wĩkuo-rĩ, nĩ ũgũkora clinical officer wĩkĩte psychiatry na nĩ egũteithia. Na harĩa marĩremerwo-rĩ, nĩho marĩkwĩra ũthiĩ Mathare. Na Mathare-rĩ, Mathare nĩkuo kwĩ mandagĩtarĩ marĩa specialized mega mũno ũtangĩkorwo na thibitarĩ imwe private tutakũgweta ũngĩthiĩ. Ũguo hora Mathare ĩno ĩha? Mathare ĩno ĩha banga-inĩ. It is a teaching and national referral hospital. Nĩ ta ũrĩa ũtũmagwo Kenyatta. Nĩ andũ maugaga kũu nĩ kwa andũ arĩa makoragwo na ngoma. Ndagĩtarĩ arĩa othe me Mathare nĩ psychiatrist. No ũcio nĩguo mathomeire. Nĩguo mathomeire. Ũngĩetha kũndũ ũgũkora mandagĩtarĩ psychiatrist ega, thiĩ Mathare, kana ũthiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ ĩrĩa former provincial, kana ũthiĩ Thĩka, nĩ ũgũkora psychiatrist. Ndũgetigĩre Mathare, nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe. Ndero tũrĩkĩrie hau, Dr. Kumantha, nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩũria mangĩkwenda mangĩkuona kũ? Ngiuga vau kũrĩa mangĩmona nĩ ngwenda kũgwata mbaru ũrĩa Margaret auga atĩ mĩrimũ yothe nĩ expensive gũthondeka, no wameciria nĩ ũtĩkaga kavinda karaca kana karaihu
riu mbeca ikongerereka na ringi kiria gitumaga psychiatry kana murimu wa meciria utuika wina ngarama ni atu aria makuthondekwa kana aria mamaretete matirauka makiugaga nie ni na murimu wa meciria ni na psychological problem nigetha mundu athie directly kuthondeka murimu ucio ni makoragwa ringi makithie njira ciingi na ithimo nyingi muno magigacoka gwitikia ati ni murimu wa meciria. Murimu wa meciria ni murimu ta mirimu iria ingi kiga kiria gikorwa kina thina ni utombo mirimu ino ni ciega ino ciingi no ni murimu ta mirimu iria ingi koguo andu ni mathiecaga makauga nie ni na kathina ka meciria ni ngwenda thondekwo meciria indi o ndagitari ni athie direct kana thenya uthie kuya gutumaga ukinanyita ndagitari direct na indi no ngarama ni gucoka ndi kidogo riu nie kavinda gaka nirarutira wira guku Nairobi ni na thibitari ya mirimu ya meciria tumitaga mental health na substance use disorders na Kitusuru kundu gwitagwa Brightside Brightside Treatment Center iku nikuo ngoragwa niri kavinda gaka na nikuo mundu anginyita yes asanti lero turikirie hau njamba ya wira na Dr. Mbuthe nawe ngoragwo Technical University nikuo ndutaga wira na students na guthomithia no unginyenda no uhurire thimu haya sawa kana udore Facebook ugithie Facebook urore Margaret Mbuthe ndumira message ni gukuhurira asante sana nimo ngeheana haha tiga ya wira-ini ni ukuona mwaki tugiritithia na ithagumia ni agaratia ithathatu iroiga mundu angiciria ati ni wa bata o riria atari wa bata ni kwihenia arehenia mundu angiciria ati ni wa bata o riria atari wa bata ni kwihenia arehenia hwaini tukorwo twina Michael Njenga ino atabarira itu ya riu kuma Kimuri University wathie Kera University riu tukire the 3N Ngugi Njenga and Nderitu gakoi gacucu aroria Njenga na Nderitu mukomaga mathaa maigana riu kwanja tungioria atiriri riu kwaga gukoma hihi no turware hihi gutukwiyuragia nimure tucokeria asanti ni ngatho nyingi muno tukauga mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware studio B kuria Karo Kenyugo wa Maura nake standby niguo akorwo agitutwarithia thiini wa matura matiganite guku bururi-ini tumenye uria kuhana Karo Ritwa ihura o hamwe na ageni acio muma nao studio na ni mwagea na ndereti njega muno ya mirimu ya meciria na njukaniriro cia kimucii na nie ndi haha nigetha mwiroreri ngumenyithia maria marathie na mbere matura-ini ithaa riri ria thaa ithano ritwa riakwa ni Karo Kenyugo Mwaura.